Kiumia kihituku twamurikaga ihoto cia aria mandikitwo mawira thiini wa kambuni kana kundu kungi gutiganite na niguo kurehe wigananu umuthi turarongoreria aria makoragwo mandikanite. Watho uringithanagio na ruhiu rwa miena iri kuonanio na akorwo mundu mwandike wira handu ni ari ihoto ciake ona uria ukoragwo wandikanite no aroretwo ni watho. Muno basically Kenya turoraga watho witagwo Employment Act, Labor Relations Act na gwi kindu gitagwo Work Benefit Injuries Act na riu ni turoraga Constitution katiba gicunji kia 41 na ni gwitikiritio eri muruti mwandikwo na mwandikani akorwe na haki ciake. Jedida Waithira arutaga wira thoko-ini ya Gikomba na biacara-ini ino ni akoragwo na aria mamurutagira wira. Kuringana na mawira maya turaruta riu ma jua kali ndirona ta he mundu ukoragwo akimenya right yake andikani na andiko. Thabari ya kwandikana wira ndikoragwo iri huthu na Waithira ni aratutariria no mwaka korwo wihotorete gutungana na mathina ngurani muno kuma kuri aria wandikite. Inda ringi ni ukoragirira mundu ni murarikanire wira uria urandindikana kuruta rucini ugakora ringi arakinya ithaa riria kwenda kana agakuhurira thimu hindi yo wira ni muingi mukaigwa mundu ni akuhurira thimu agakwira ndakuhota guka rucini na hindi yo already we ni ufangite mawira maku riu ugakora ringi ni waenda kwira mundu ucio atige wira ukakietha mundu ungi mukota kurutania nake wira. Kuringana na watho mundu wandikite andu wira ona akorwo munini atia ni rihoto ciake ta uria turataririo ni wakiri Kamau maingi. Kindu kimwe mwandikani akoragwo ahetwo ni kindu gitagwo ena right ya kujoin kindu gitagwo employers union kana labor union ya aruti andikani ya wira ni agirirwo ni kuheo value for money. Ndwagirirwo no kandika mundu arute wira wa ciringi 1000 na akaruta wira wa ciringi 200. Mwandikani na kihoto ya ukorwa githikirirwo ni mwandikwo tondu mwandikani niwe ukiri manage niwe munene wa wira wake ni agirirwo ahe mwandikwo instructions kana mwira wira uria kuruta mwandikani nake mwandikwo akaigua. Mwandikani na kihoto gia ukorwa ati mwandikwo ni aroka wira-ini mathaa maria magirire na akaumira mahinda maria magirire ti guka kwihitha wira-ini. Na kuona kaige ngucanio ni ciyumageria gatagati ka mwandikani na mwandikwo wakiri ni aratutariria andikani ingi matiendaga kurumira mawatho ona guti ihoto cia andikwo na nikio mekoraga hatika-ini tondu ringi andikani angi matire na legal knowledge kana makaga legal guidance magatendi kuigino itumi ingi ni gukorwa ati mundu akona tondu we ringi wandikite mundu kamushara ka 3000 na wenda kambuni nene ukaigino mundu ucio athigoti ni wecia no gacire kanini na tondu tuonaga andiko nio matengeraga magoti-ini kaingĩ rĩrĩa ihoto cio ciagararwo hihi ni itumire ko ingituma mwandikani ambike cira wa guthitanga aruti ake wira. No he macira mangi mamwe mamo ni ta stealing by servant hindi ria mwandikwo angiya mwandikani kaingĩ ni tuonaga na macio ni matwarwo criminal court na macio ringi ni mwandu mahotaga kubuatirira muno makona ta mwandikwo angitwarwo igoti ta riu ri kaingĩ ni ohagwo kana agatuirwo kana akahurwo fine no aiko kwina evidence definitely mwandikani ni ahotanaga angitwara mwandikwo wake ni kindu ta stealing by servant maundu ta maforgery ni tuonaga ringi muno mwandikwo athitangirwo ni mwandikani. Oscar ni umwe wa aria manakorwo ciama-ini ngurani cia gutetera aruti a wira na ni aratutariria mwandikani no etheme na mathina na macira maingi agitikira gwikiranagira ngirimiti na aruti ake a wira mbere ona mahete wira. Naweza kuambia around 70% ya wafanyakazi Kenya hii hawananga appointment letter ama contract letter, inakuwa tu ni oral. So ikiwa oral ni vigumu sana yeye apata shida sababu atafanya vitu ukienda pengine mfanyakazi amekuja kwa ofisi anasema nimefutwa kazi, kitu cha kwanza sadire wanasamoni ama naandikia demand letter kwa mwajiri atakwambia hatakuwa contract na yeye na ajue ya kwamba kuna written na oral contract. Wafata kuringana na wakiri Kamau maingi ni gitio giture gatagati ka mwandikwo na mwandikani na mundu etheme gwikora mwena-ini muru wa watho. Mundu wothe wandikite mundu kwi familiarize na tumawatho tu twagweta tutatu tondu mwandikwo ndageciria ati nowe wina haki nake mwandikani ndageciria ndena ihoto ciake na thiku ici ni kwagire na ukinyaniria ni wahuthire muno mundu na ngithi thimu-ini yake a google right just wandike to rights of an employee kana rights of an employer ni uguciona ndiguo hindi andu mararuta wira ri
magaikaraga uria ngwiraga no ngari ta ngari cie bara ino ikara mwena wa left ni wayo na ino ingi mwena wa left ni wayo no andu othe mangituika ati ni matukana o ta ngari cie bara magũikara makihũranaga.